Yes. Thĩinĩ wa family. Inyuothe mũrĩ athĩni. Yes. Wanyita? So, gũkũ twĩhahaga atĩ Kenya nĩyo ĩna economy ĩrĩa nene mũno, nĩyo ĩna ciringi ĩrĩa powerful. No twathiĩ thĩinĩ wa economy cia kĩmabũrũri. All of us, we are poor country. Yes. We are third world country. Kaba tũthondeke ciringi ĩmwe ya East Africa, tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo competitive advantage. Yes. Rĩrĩa tũrakorwo tũgĩetha thoko ya kĩmabũrũri. Reke ngũmakie Jeff. Do you know in 1970s, ciringi ya East Africa tondũ nĩ kwarĩ na ciringi ya East Africa, ya exchange at a rate of 1-to-1 with the sterling pound. 1-to-1. 1-to-1. Now the sterling pound aronaga A168. 168 to Kenyan shilling. Which is 129. Yes. Na hiyo ni ciringi ya Kenya. Ta compare ciringi ya Uganda kana ya Burundi. Yes. Ndogokora ni makirima mbeca kana Rwanda kana ona Tanzania. Ndogokora ni makirima mbeca. So hatire na competitiveness rĩrĩa ati turera ati ithu twina economy ĩrĩa nene ka ciringi itu niyo powerful. No twathi gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mangĩ rĩrĩa tũrathi gũcemania na US, China, European Union, ciringi itu nĩ poor. Kaba tũthondeke ciringi powerful atĩ rĩrĩa tũrathi gũcemania na mabũrũri marĩa mangĩ twina competitiveness. Okay.